ora toka he ne ciregire guikuruka nginya haria futari gicifatarite na nikio twina urologist gwitwo Dr. Patrick Muigai Mararo nigetha atuthomithie maundu maya atumia nigetha nginya ukirora kana gaka ugakarora ukahota kumenya ati ndirakarira atia na gukarora atia nigetha gutikana hitane wage gwitwo shushu ithitigo I decided test is not to me. Yes. Karantu abietene muno muno kwa bagire abagiria gwitwo cucu haria kana kaugaciarwo. Yes. Koguo maundu mari ungiaga gukamenyerera ni mekugiria witwo cucu. Absolutely. Na nikio turariria uhoro ucio. Okay. Yes. Let's go. Tugeithie wabe tugeithie twire urire ku. Yes, Wambo, how are you? Kwega wiriga gukuri. Good to see you. Good to see you. Ndakugeithia muthikiria mwiroreri wa uria ndagitari nditagwo Muigai wa Mararo ndi ndagitari wa njira ya mathugumo no muthi turariria uhoro wa mbegu cia mwana wa kahii ukorwo citikurukite noguo ni kuga atia kawaida ni ati ungirora mwana wa kahii kana mundurume ri akona tumihuko twiri haria thi mihuko iyo itagwo scrotum thini wa mihuko iyo ri hakoragwo na mbegu cia mundurume citagwo testis kana imwe singular itagwo testicle. So okamuhuko kamwe getagwo hemiscrotum. So okamuhuko kagire gukorwo na mbegu hau thiini hau icuhite kayagire gukorwo hau. Now he twana tuciaragwo ugakora ati kamuhuko kau ri ke empty hatirĩ na mbegu i hau. Okay, so kiria ikoragwo atiriri mbegu iyo ri iha. So agikorwo ndiri hau ri itagwo undecided ati ndikurukite uria yagirire gukorwo iri na no ikorwo imwe itaikurukite kana cicieri. So no ikorwo unilateral mwena umwe kana ikorwo bilateral cieri stikurukite. So niki kiratuma twaririe thina uyu niki kiratuma twaririe uhoro uyu urehaga maundu mahana atia. Now gitumi kiria twaririe uhoro uyu wa Bwire ni tondu ni tukoretwo tukiona anake aingi muno maroka kwi ndagitari tondu ni mahikanirie no matiragia ciana. Wacoka na haria thuthari history akwira ni na ndari na undecided testis na ndekirwo operation ndina miaka 14 na iri kana agokaga kwira wona wathie kumu examine kurorari tondu uka agiuka ukore akwire ndaragia ciana ri no nginya uthie we examine ciiga icio ore kana hena mbegu cia kuruta ki sperms wathie wakora ai haona trikidu. Okay, what happened? Akwira ciagire gukorwo ho ona ndoi. Alright, so mbegu icio wahutia ugakora ciguku iguru citagwo undecided testis. So gitumi kiria kinene muno kiratuma twaririe thina uyu ni tondu undecided testis ni gitumi kiria kinene muno gikosa ikindu gitagwo male infertility kana mwana wa kahii kwa gwika atia kwaga guciarithia. Exactly. Na hau gabereri andu mangiarike ikoini ciana cia mage kugia ciana ri thina watuika no waki no wa mutumia. It is no longer andu thaici ni mohigire ni maramenya ati itumi 50% ni mutumia 50% ni mundurume. So rakora heitumiria nyingi muno cia mundurume kwa kugia ciana ni tondu ari naki na undecided testis. Kindu kio gitumi kiria kinene muno kiratuma twari tondu gutiri mundu utenda gwika atia gwitwo cucu na gutiri mundu uithia kikoini well andu aria ingi mathia kikoini makihopagi ati ni mageka atia mena matanya ati ni makagia kana. Gitumi kiria kiratuma twaririe ni ati ni kuri cancer ya testis. Na kindu kiria kinene muno gicungagiriria kugia cancer of the testicle ni undecided testis. Okay, haya ni tumaga icunje kiria kinene muno gia cancer ya testis is because of undecided testis. Na thina uria ungi ni ati mbegu icio cingia gwikurukaria cikoragwo handu haha uguo iguru koguo no cikoragwo ci hatikaini ya kuringwo no ciringwo na mubira cigie ruo muno kana no ciithiore kindu gitagwo torsion cireherwo ruingi muno. So icio nicio itumiria ciratuma twike atia twariririe thina uyu na tugukorwo tukiaririria ati niki gitumaga mbegu icio cia gwikuruka muciaria ngimenya atia citiriho na cithondekagwo atia nari. Very important niri mwana ucio agire gukorwo athondeketwo. Actually ona nginya riri like
ndirarora uhoro wa undecided testes na njira nyingi kana na angwe tari imwe tu like muciari kuma kana gaciarwo ri no ahote ku feel mbegu ici. Yes, absolutely. Cie thiini. Yes. Haya ni muciari ukahota gutel citikurukite uria ciagirire. Number 2 question ni kuri twana twatuhitu ciaragwo tutari mbegu icio at all. Akorwo yese na mihuko hare ugire scrotum nditigu ena mihuko ni ironekana ni igayanĩtie but thiini wa hihinya tura unditu tuigwa tongire na kana gakahe india gite gwika uguo gutire na mbegu iriku. Yes. Icio. Yes. Number 3 question imwe no ikuruke imwe tigu kana ona no age guciarwo na mwena umwe nduri and the other hand mwena umwe no ihure kwamba ucokia ciũria ciaku ni atiriri no mwana wa kahii no aciarwo atari na mbegu. Yes, at all. At all. Si handu maita gukorwo enacio no citikurukite itire haria ki kamuhuko-ini so si handu mbegu gucokia na thutha. That's okay. Kindu gitagwo embryogenesis. Embryogenesis ni kuga atiriri mwiri wa mundu ri ufomagwo atia na steps hana atia so okiga kiri uria githia gigifomagwo netha mwana ucio agiciarwo ati kiga kiu ni gikite atia ni kimachua o ta ngoro for example iri uria yambagiria gufomwo ikambia kuhura thakame same thing mbegu icio ciambagiria gufomerwo haha thi wa higo ciambia gufomerwo hau ri cikurukite kahora netha ati agikinyia mieri 6 uguo ri thiini wa ndari thiini wa mamu wao ri mbegu icio cigeka atia cigaikuruka igathi haria kamuhuko-ini so agikorwo itire kamuhuko-ini ri si handu no ni kuri aria ati mbegu iyo ndiri kamuhuko-ini na ndiri handu iri kabisa entirely ni orire na ndiri handu thiini wa mwiri uyu ucio so gwicia kiu kiuria ndacokia no maita maria maingi ikoragwo i handu njira-ini iyo ikoragwo njira-ini iyo yothe ya guikuruka ri yuka igakwama handu so iyo decent igakorwo ndineka atia ndinarikia handu yes no ciage guikuruka cieri yes no maita maria maingi ikoragwo ari imwe niyo ikurukite imwe ndiikurukite. Number 3 ni ati no ikuruke ati mwana ucio agiciarwo ri ni arorirwo na akigwika mbegu icio cio cieri no imwe yacio igikatia igicoka na thutha na ni kuri angi mamu wao athia akarorwo muthi akora keho ruciarora ri akaigwa hai atiri ho mwe mumitaga atia iyo na iyo ndetagwo undecided testes. No. It is not a vanishing testes. Ni riri twaria ya githungu ni gukwira uria itagwo ro riu in a minute. That's okay. So yes. Iyo ikaga atia? Ni uguthi uigwe yuma ho. Mathamagi ni urire. Especially moka makwira, especially kwina heho ndagitari ri. Mbegu yo ndiramigwa, which is no matondo muscles sika kido itagwo contraction. Igacoka na thutha. Okay, igacoka na iguru. Yes, which is very normal. Ucio ati thina munene thina utu wekaga atia utumakagia muno. Mutumia tondu niwe wina mwana ri ona kana muthuri aria metikira kurera toti othe metikagira kurera ri afatarite kwambiriria gutest kana gake gakahiri kurora kake na mbegu mwana ucio agire kurorwo atanoima thibitari aciarirwo thibitari. It is actually the work of the nurse kana midwife uria wa ciarithia kana kau ni agire gukorwo akirora kana kau kuma mutwe kinya maguru aka make sure ciega ciothe cikite ci sawa ati njira ya mathugumo ni hinguku njira ya kiro ni hinguku mbegu ni cikurukite. So midwife wa mbere agire kurora okorwo hena ndagitari hena pediatrician woka kurora mwana ucio first thing agire ku feel ati all the organs are there. So day one aciarwo niwe agire kurorwo mamu wao na kinu kana kauri agire gukorwo agikarora. Okay, wathie ugathambia akarora akahutia akaigua ki mbegu iria ciho okorwo muthi akiri ho ri aria mekuo ri mageka atia makarora na kuri aria by the way na ndimaheaga gitio muno makauga ni ndagitari ni ndiramenya kana ciho ndarehe tu thibitari ndorera. I respect those women tondu mundu ni akoragwo akimenya atia ni akoragwo akimenya ndire sure reke ndige gwitua na level yakwa ri ringi ni kana ka mbere ndoi so akauga ndagitari ni ta ndorera tu yo wakwa tondu ndire very sure ukamarora and the only thing you do is reassure them umahe thayo ati ciho na ndungi urabata ni muhuraga mbica go confirm kana ciho aca o kuhutia niko it is physical examination. Yes, tuhuraga mbica ngikorwo ringi na actually tuhuraga mbica ni undu wa
nduhuraga mbica ku confirm ati ndiri ho kana hari eri tondu maita maingi ona waga kumihutia ni ukumigua haha uguo ikoragwo i handu ngihota gu palpate i handu riu ukorwo ndiri haha ni ukumigua handu haha uguo. Okay, riu gitumi kiria gituma tuhure mbica tuhuraga mbica tondu angikorwo ni urabatara guthii operation okorwo muciari urahathura SHA no nginya wire SHA this is the evidence. Okorwo ni insurance no nginya wandike no attach evidence no tutihuraga netha tumenya ati iyo kana aca tondu ucio ni undu wa tu wa kuhutia. Yes, undu wa kumenya. Haya, riu ciuria cikwambiriria hitaringi let's say mbegu cia kana gaka kana hindi ria kuma ha karaciarwo guko uguo uga hitaringi gakorwo ci njega gaikinya maybe puberty kana gaikinya gukura miaka 2040 cikorwo ci kirega guikuruka rio matikinyaga hau. Okay, cikwambia ri tene ge kanini ge mieri 6 uguo kana earlier than that. 6 months ona muceri no kihenyuke kumenya aca matihenyuka kumenya no cio ndukoragwo ari thina munene tondu kiria ciikaga ri ni ku retract itagwo retractile testes ni ku retract ni ucoka na thutha uguo. Okay, tondu ikoragwo inyititwo hena muscles ikoragwo hau uguo ikoragwo inyitireire mbegu icio hau so kugikorwo ringi na heho ri muscle iyo ya contract igacigucia na iguru iyo itagwo retractile testes so agoka akwira heri mwindi miguaga heri ingi itamiguaga na ru maita maingi wona oka kwi ndagitari ri wona wamihutia ri ni ukuhota kumikama na none ni yakinya haria so ukamenya iyo ni retractile testes as opposed to undecided. Undecided ndiri yakinya haria kamuhuko-ini no na ndungihota kumikama icoke haria. Yes, kuri andu wauga mena mbegu nene na ngi tunini mbegu ya mundurume kuneneha na uyu ngitaringi gake kanini kana ni average ni ku determine fertility. Asa twana tutu ni tunini ona korona wanene ona athuri athuri no hatiri handu irokira irafe itangikorwo he gitumi kiratuma mbegu yo inyihe. Okay, kuri andu magiaga kindu gitagwo torsion kana mbegu yo iga twist gwikuja blood supply gekatia igathira iuthiage nyihite that one will definitely affect fertility. Hari andu magiaga kindu gitagwo varicocele na ni ndiamenya turiaria uhoro wayo mikihe iri yari igakorwo ndiracokia ki thakame mbegu yo ikambia gwikatia kunyiha iyo itagwo atrophy na iyo ni ku affect fertility no angikorwo ni within the normal size we are fine. Yes. Okay. Yes. Ni atia hitaringi tukwambiriria kuona ndariri kana like atia tukumenya atia so undu wa mbere ri no tucoke tucoke haria thutha twiyuria atiriri ni kikiaba kurehe exactly ni amagikorwo mehatikaini muno ya gukorwo ati mbegu ciao citikurukite so ni ungiciriria ati mbegu ciao citikurukite. Number 1 ni kana gaciaritwo gatakinyitie matuko. Okay, metagwo prematures kana preterm. Aikorwo mwana ucio ndakinyitie week 36 so maita maingi ukoraga mbegu ciao citikite atia citikurukite. He twana tuciaragwo twi tunini muno ukira andu a ihinda riao so acio metagwo small for gestational age ati ni twana tunini muno na ni hari aria nao maciaragwo uritu wao ni munini muno me underweight ati matikinyitie gramu 2.5 less than 2.5 grams acio nao ni makona ki me hatikaini muno ya gwika atia ya gukorwo mbegu ciao citikurukite kana twins. Twins. Yes. Mahatha. Yes, mahatha. Aikorwo kana gaku ni kamahatha maita maingi he bata muno karore muno tondu twana tutukorwo twi tunini ringi twaciarwo takinyitie nduku twaciarwo twina kiro nini maita maingi makona ki na undecided testes. Yes. So andu acio nio makorwo mehatikaini muno yake ya gukorwo matikinyi mbegu ciao citikurukite. Yes. Koguo mutumia wina tumahatha tu anake agaturoraga makiria. Yes, kana angikorwo kana gaku gatwarirwo na sari kana kari kanini muno gatiakinyitie gramu 2.5 kari kanini gatiari kanene kari o gakuhi muno so tuothe kana kena kiro nyingi big babies. Asa big babies makona mathina mao tofauti muno mathina mao matiri handu makoma mahutanitie na testes ciao cie sawa. Koguo testes citirenda andu anini. Aca ni ndona hatiraiguithania na andu anini ona hanini so irenda cirenda mundu ina megutha.
Tuguka gicunjĩ gĩa kerĩ mwĩroreri oro rĩu twacokereria tũgathiĩ haraya tũthiĩ na mbere na kũrora ũhoro wĩgiĩ itũmi itiganĩte na mostly harĩ twana ingĩgiria mbegũ cia twana tũtũ tũhĩĩ kana ona tũkiuge mũndũrũme gũkorwo atĩ mbegũ ciake itinaikũrũka mĩhuko-inĩ ya mbegũ cia ũndũrũme ũrĩa kwagĩrĩire. Muthenya wa gatano tariki 18 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Fred Kahũra kuma Golden Land Properties Limited nderekti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ nderekti ĩno ya mwanya. Mucamanio rũu nĩ ũthire mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũranagia icenjia mũtũmega irio tũteithie nĩkĩ tũrĩ anogu ng'ombe ciakwa no iria iranyithia na matumbĩ citarakĩona nakĩ ngũrũ ciakwa no kũwenja iraija na nĩguo ndĩcieheire irio na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na ire na standard ya igũrũ. Jumi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Tigana neno thaa ici we ndũbatiĩ gũkua mayo hano ona okorwo we ndũreiguĩra tha rora mwana witũ mwendwa. Himu we rĩu warĩkia kũnjĩta mwendwa ikara thĩ. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩkĩ undecided testes kana gũkorwo mbegũ cia twana tũtũ twa tũhĩĩ itinaikũrũka harĩa hagĩrĩire. Athuri nĩ njũĩ mũgĩtũthikĩria nĩ mũĩ nĩ tũraremwo harĩa tũraremwo kũgweta ciugo ici cararũkũ no nĩ mũĩ ũrĩa tũrauga. So yes, ndagĩtarĩ Mararo nĩwe twĩ nake nĩ urologist, ũguo nĩ kuga atĩ mĩena ĩno ya kũrora maũndũ maya nĩ ohĩgĩrĩire makĩria. So nĩ tũrore itũmi iria cingĩgiria hihi tarĩngĩ mbegũ ĩno nĩ gũikũrũka ũrĩa kũrĩ twarora thaa ici kĩ risk factors. So risk factors no cio causes no cio irathi twaranĩte no he maũndũ mũtumia angĩka hĩndĩ ĩrĩa ohete nda makagirĩrĩria mbegũ ĩno gwĩka atĩa gũikũrũka. One of them nĩ gũkorwo kana araruta wĩra mĩgũnda-inĩ ĩrahũthĩra ndawa pesticides. Okay? Na nĩ tũkoretwo tũkĩona mũno andũ magĩũka na makirehe twana mbegũ ciao citikũrũkĩte, especially andũ mararuta wĩra marahuhĩra ndawa na pesticides. Nĩ citũmaga mũno andũ meke atĩa nĩ itũmaga mũno mbegũ ciage gũikũrũka. That is number one. Number two nĩ andũ arĩa mekĩte kĩndũ gĩtagwo in vitro fertilization. IVF. Yes. Nacio nĩ ũndũ wa kũhũthĩra indo ciĩtagwo estrogens mũno rĩ nĩ itũmaga mbegũ ciage ciĩke atĩa cikorwo citaikũrũkĩte, kana tondũ maita maingĩ andũ mahũthĩra IVF rĩngĩ magĩaga twins. Ndakwĩra twins nĩ itũmaga kĩ twana tũkorwo twa tũhĩĩ mbegũ itingĩnaikũrũka wega tondũ twaciarwo twĩ tũnini. Exactly. So icio nĩ itũmi iria nyingĩ, icio nĩ rĩu causes iria cingĩtũma mbegũ ciake atĩa ciage gũikũrũka. On top of gũkorwo me twana tũnini tũtikinyĩtie kiro kana twaciarirwo tũtakinyĩtie kĩ matukũ ma gũciarwo. Icio rĩu nĩ itũmi
cio nĩ itũmi ta ũrĩa tumia tondũ nĩ njũĩ he kĩũria gĩetereirwo ũrĩa tuohaga diaper kuoha nappy gwĩkĩra mwana nguo cimunyitĩte all that ici mbegũ gũikũrũka rĩ is purely a physiological process nĩ na mwĩrĩ na kũrĩa thĩinĩ nĩ na mwĩrĩ na kũrĩa thĩinĩ itirĩ andũ irahutania na diaper ciaku kana nappy kana kĩ hatirĩ ũndũ mũtumia ekire kana mũciari ekire okorwo nĩ gaciare gũtirĩ ũndũ we ũngĩka ũgirĩrĩrie ũtũme atĩ citiĩkũrũkire no yes Ngoria rĩu rĩ nĩ ũkiugire physical examination kana nĩ ũkiugire twana tũtũ twarehwo nĩ kũhutio menye harĩ ũndũ ũngĩkũhota kũmenya mbegũ ici itinaikũrũka no kũrora tu the only examination ũroraga ũhutagia number 1 ũgũthiĩ ũrore kana scrotum kana kamũko karĩa rĩ nĩ ka developete tondũ angĩkorwo kamũko karĩa gakũraga nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa mbegũ ĩrĩa gũikũrũka harĩa so mbegũ ĩrĩa yaikũrũka rĩ nĩyo ĩtũmaga kamũko kambia gwĩka atĩa gwĩform so number 1 nĩ kũrora kamũko keho kana warora kwa compare right na left rĩ nĩ ũkora he mwena ũmwe ka developete gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ that is number 1 number 2 ũkahutia mbegũ ĩyo rĩ ĩho kana hatirĩ especially gĩkorwo hena ĩmwe nĩ ũkũhota kũmenya kana ĩyo ĩngĩ ĩho kana ndĩrĩ tondũ nĩ ũraigua mwena ũyũ nĩ ndĩramĩigua okay so nĩ ũkũhota kũmenya mwena ũyũ ũngĩ hatirĩ thĩna ũkagira harĩa cierĩ citaikũrũkĩte rĩu ndũramenya kana kĩrĩa ndĩraigua nĩkĩo kana tikĩo kana ona ndũĩ cigagire gũkorwo ũkĩigua atĩa so ugakora atiriri kuri athuri ukoraga na digagwo I mean athuri mahingũka tondu koraga anonymous ona nginya maretwo ni mekuhitha ni pseudo accounts na hindi ugakirigwo marakihithira tuge tarĩngĩ ugukora nakauga such a scenario mbegũ imwe mwena ũmwe nĩ nene gũkĩra kĩ mwena ũrĩa ũngĩ I mean so hena tofauti ya rĩrĩ hena tofauti ya mbegũ na scrotum so kuri arĩa ukoraga especially in adults harĩ arĩa ukoraga mbegũ ĩmwe nĩ nyimbu nĩ nene gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ no in essence actually it is not the testicle it is the scrotum ni kamũhuko na itũmi cingĩtũma kamũhuko geka atĩa kaimbe no akorwo hena maĩ mwena ũmwe na mwena ũmwe hatirĩ so no he twana tũnini ũkoraga atĩrĩrĩ mbegũ icio rĩ citiagĩrĩire gũkorwo cirĩ ũguo wakora ĩmwe ĩ haha no ĩyo ĩngĩ ĩ haha igũrũ hanini which is very normal again very very normal as long as ĩho we are not worried yes riu koguo ri ciana ici mbegũ itaikũrũkĩte mũigai wa mararo ri urenda tumakio nĩ gũkorwo twahutia mũhuko ũyũ wa mbegũ twakora hatirĩ kĩndũ kana urenda tumakio nĩkĩ turenda tumakio na actually that is why we are talking about this tondũ turenda atĩ wona wahutia kana kau wakahutia waigua hatirĩ ndĩrenda ũmake tondũ mwana ũcio agire gũthondekwo na there is only one treatment which is surgery na ndame nĩ turoka harĩo turoka ku discuss ũũ na o ũrĩa mwana ũcio aikara atekĩtwo operation noguo mbegũ ĩyo ĩtakaruta mbegũ cia gũciarithia so nikio ndĩrenda ũndũ wĩke atĩa ũkũmakie hau nĩ tũgũkaga yes especially gĩkorwo nĩ cierĩ ũmake makĩria yes kwa gĩkorwo at least nĩmwe nĩ gũciarithia yes no rĩu nona there is a reason he gĩtũmi Ngai akũheire igĩrĩ no tiwe he gĩtũmi Ngai aheire mwana wa kahĩĩ mbegũ cigana igĩrĩ so ciagĩrĩire gũkorwo ci hau so wakora nĩ ĩmwe maka wakora nĩ igĩrĩ hatirĩ maka makĩria yes okay he gacĩra itarenda gũthiĩ no nĩ ngũkaingĩra tu because na ngũka harĩ adults tondũ hihi tarĩngĩ nĩ ũgũkora athuri rĩrĩ fine ugakora mwena ũmwe ũguo ndakwĩra mwena ũmwe ndarĩ na mbegũ but mwena ũmwe ĩ sawa na nĩ njihũru piũ no mwena ũrĩa ũngĩ wĩ empty so koguo ngothi ĩrĩa yatigwo ĩkĩ ĩika no mwena ũyũ ũngĩ hena na mena ciana and on the other hand nĩ ũgũkora mena cierĩ angĩ nĩ cikũrũkĩte but still mihuko ĩno ĩgakorwo hihi nĩ mĩnene gũkĩra mbegũ ĩgakorwo nĩ kind of loose ndiratwarana na tightness ĩrĩa kũringana na mbegũ iria ci thĩinĩ ũgakora mena thĩna so the irony again comes here utuika urologist nĩ kũritũ tondũ no mũhaka tũtarĩ maũndũ maingĩ no nginya ikoragwo rĩrĩ it is very personalized no nginya ũrore nĩkĩ gĩatũma mwena ũyũ hatirĩ he itũmi cingĩtũma lose mbegũ yaku mwena ũmwe no ũkorwo tarĩu he mwanake njĩrĩga kũruta mbegũ yake ya mwena ũmwe aringirwo nĩ hockey ball aringirwo
mbegu yo igipasuka so the only thing umirute ruo handu-ini hake ugithi umukorere ukora mwena umwe hatiri to ni ekire atia ni arutirwo hari uri ungikora injiriga kuona ungi na guku oeto iguru ni kiria ni thenge rika ithire kare yari ndegwa ikihituka naki ikihituka na agisurio mbegu iguru riu yo ni yathie so na hari ungi nake especially twana tunini mbegu igi twist okay kindu gitagwo torsion no kadhibita ni yakuita ukamiruta si so heito mingi muno singitumate mwena umwe nduri naki nduri na mbegu okay number 2 he kiuria kiugia kuri no ukore ati kamuhukori he kindu kigigia tumage atia kanene he makiria gukira mbegu especially ikorwo ni hari naki hai na mai marehetwo either ni kindu gitagwo hydrocele kana infection yes hey wira waku ni murito ndagitari toru umenye especially gutariria tumia uguo ni uguikaraga nto ria athuri ona tugitire tukimera nyungu ya mwana yaha eko undu cio ni marituhagira muno so undecided testes ni twaririria mo risk factors na twaririria ohoro wigie causes kana irehi na ruguo hitaringi hani hari dariri kweri hatiri dariri no uguo tu ati kurora ndiriho na muhuko wi empty kana ona gukorwo na kamuhuko giki gati developite wega mwena umwe ugicompare na mwena uri ungi yes haduru hitaringi ndramenya hangiteithurwa na ciari muno ri no totana thi hau ndariri kana point ino tone gwandikite embryogenesis no yage kuhanika hindi no mwana ndagiturwa kiumbwe ndaciarwo but then ihanike lita acha ni embryogenesis ri otakio kiwauga ri ni embryo ni mundu wi thiini wa nda ni kana ge thiini wa nda genesis ni kiambiriria koguo turari horo wa kiambiriria gia kana gaka kenda koguo akoro kiambiriria hatiari yes okoro kiambiriria hatiari no ndirwe katia ni rwathira okoro hatiari kuma kiambiriria horo cio no wathira no ri waciarwo ri mundu athia na mbere gukura kawaida good yes ni tuguthi hari mithondekere gicunji gia gatatu yes no gicunji giki ndagika iria twina citigarite itina thirai daily niko ndadaka ndio ni time thank you aya so ndagika ici ithathatu tugukorwo twarorwo ni kuri maundu mangi kana defects ingi kana mawathe mangi ma uhoro wa reproductive system ya muthuri ya tuhi especially umuthi turaria twana tuhi mathina mangi tumatiriri aciari tha ici tugithomithia ararigwo ene unyonete ikatio yes very good question so ciana ici cio kana undecided testes si mawathe mangi korwo hamwe namo other defects igioka especially agikorwo mwana uyu ena bilateral undecided testes uguo ni kuga ati miena yeri iri mbegu citikorokete na ni mawathe mariku maya turoraga number 1 he thina witagwo hypospadia urehanaga naki na undecided testes hypospadia ni kuga atiriri ati njira ya kana gaka ga kahiri njira ino ya mathugumori yagire kuhingukira haha iguru at the tip no ugakora mwana uyu uri handu ha njira no kuhingukira haha ri irahingukira na haha thi mwena iyo itagwo hypospadia ati wona athi guthuguma ri mathugumo matingithie haria maitikaga haha ugakora riu no aikarire thi ta mutumia netha hote guthuguma so ucio akoragwo ari thina munene muno thina ucio witagwo ki hypospadia so that is number 1 number 2 thina ungituroraga ri ni ati no ukore mwana ucio aciarwo ena mawathe macio ri ni ukoraga mokanira na thina ungi ta thina witagwo ki cerebral palsy kana thina witagwo omphalocele ni kuga ati ndeno yaku wona mwana uyu agiciarwo ri ndiahinganire so urakora mwana ucio aciarwo na matumbo make meja agiciarwo okay kana ugakora muscles ici cia haha ndari hatiri ati gutiri nyama ici cia kunyitira no gothi tu iho koguo ndaurokara urakora ni protruded kana igacomoka na guku mbere thina witagwo prune belly syndrome thina ungi ukaga na ciana ici na ni gukorwo ati especially magikorwo mena eri citikorokete ri no makorwo na thina wa growth higo-ini ciao ni magia kindu gitagwo Wilms tumor no maya ni mathina mokanagira hamwe na ki na undecided testes especially agikorwo ni miena eri tekite atia itaikorokete so ndenda muciari uyu ki atia amake makiria ati agikorwo
miena ere ndikurukite no ukorwo kwina mathina mangiki underline no ukorwo kwina hypospadia, prone belly, Williams tumor, cerebral palsy na kindu gitagwo omphalocele. So maundu macio mothe magira gwika atia kurorwo na typically ni undu uroragwo mwana ucio atanoima thibitari. Atanoima thibitari aikorwo mwana ucio aciarirwo thibitari na nikio wiragwo uiguaga andu aingi makiuga na timu ni kawaida, I mean normal mwana agire guciarirwo thibitari tondu mundu uria wi haria negire gukorora ki maundu maya mothe agikorwo be gwitiriho akarora maundu maya mangi tondu mokaga makuanite. Yes. Ekindo ta buried penis. Now buried penis ndirare hana na undecided testes. So buried penis ni kuga atiri na ni wekaga muno ni kuria kiuria tondu ni nyonaga atumia ingi makirehe ona thuri thiko ici mareha mwana wa kahe mauka makanjira ndagitari hi kiga giki kana kega gaka ka mwana uyu ri hi ni ndirona ge kanini muno tia tumatheke studio Dr. Mararo. I mean actually yaga tondu kega kari ari ukora ringi ni kanini uguo no wahinya uguo ukona ni kiga kinene ni kiroimira. So what usually has happened ni ati mwana uyu wa miaka 10 ukoraga ni gachabi ni kamwana gachabi muno. So haha irie no ri hena kinya maguta. So maguta macio nimo mareka atia marahumbira kaga kega karia. So gakora ena kindu gitagwo buried penis. So mwana ucio maita maria maingi muno wa marora ukoraga haha uguo ri hena fat pad kana hena tumaguta tu hau wetu yumbite wega ni uria ni kararia wega no gakaria wega gakariganirwo gwika atia guthie guthaka. So the only thing demeraga ni ati enroll mwana ucio athia gathake mubira okorwo ni thimu icio PS TV zieke chini funga zote mwana ni umena kuja yake atia athake akatwit maguta macio mathire riri ngiokaga kwira by the way ona ndwari thina munene ru ni ndirona ni timuru wa nyina ni nyina waka atia babu yaga irio na kamurengera TV but on the other hand githe gutikire mwibure kuri andu meshigana ne gukira ri angi. Yes. So I think the most important thing ni ku understand ati kiga gyake giki yi sawa. Yes. Nikio mwiraga athuri matete kiro nigetha maundu maya mana kienda magire. Yes. Ni tondu na githia haria niga gusariririo ri githe gutigo githuka makiria turekia katwit netha tiguthie kumburia na ku Morari ona kono ungitheka tani tugucokereria ona ni kuhingiria ndirahingiria actually tugucokereria thini wa gicunje gia keri gia gatatu no atumia athuri mwerwo nda enyihanyihe ritigwo na mu reduce tukiro hanini getha atumia matige gutangika magietha haki ciao tugucoka thini wa gicunje gia gatatu. Wira witu mune tuigire ne gukuruta ukombori ni tugagutua mukomborithania mugunda-ini uyu turi wina mabataro maria binadamu akoragwo akienda ari mo thitima mai cukuru na mabataro mwangi mothe meho uka kuona mugunda ni o muthenya na ni free nacio title cie moko wari ha buroti tugakunegereria title yaku eni Thimu ni 0798 555 444 kana 0724 999955. Mungu, asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa kuniamsha asubuhi. Asante kwa baraka na neema zako. Asante kwa wema na fadhili zako. Umekuwa nami kwa mazuri na mabaya. Niwezeshe nikupende zaidi, nifuate ahadi zako, kwani uko na mipango mema kwangu. Amina. Dial *811*404# to get Mungu as your skiza tune. Maria tukuhariirie Inoro hwaine.
Kama kungekuwa na mabati, kama ingekuwa repaired, pengine ingezuilia hii gari sianguke pande hii na maybe ingeokoa watu wachache. Adwana gukwo mutino-ini wa farafara mwena wa Tharaka Nithi. Then you say, well, look, let us be clear on where we're going. Somebody who knows where he's going cannot get lost. Governor Anyang' Nyong'o gutetera kioneki gia thutha wa mwaka wa 2030. Mukipima wale watu, ule sponsor wao, si alishindwa na maneno ya affordable housing, si alishindwa na mambo ya universal health coverage, si alishindwa na maneno ya kusomesha watoto wetu. Sasa ameenda kupanga vibaraka wake, ati anatuma hapa watu ati wakuja washindane na mimi. President Ruto kuorota Uhuru ni kuhura mung'ethaniro njeki. The consumption of soda has only increased because of its consumption in State House. This is what William Ruto feeds his delegations in State House. Na kiama kia DCP kwira thirikari itaririe maria higetie handu ha kuhunjia o ciiraniro. Mango, ni sorry, nikuhiokero ndahiokeiru. Na ndehita na ritwa ria baba uria uri irima ni ndiga kuigirira guoko ringi. Ungihota atia guikara na mundu umwe utari muthurigu na nĩ moguo andũ marauga atĩ nĩ Kĩng'ori ũramuhonokirie. Ndutige kwasa kugweta ritwa Kĩng'ori, ndarenda kurigwo ona hanini. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Gicunjĩ gĩa gatatu nĩkĩo gĩkĩ nĩ twacokereria na Muigai wa Mararo nĩ urologist na tũranĩrĩria ũhoro wĩgiĩ undecided tests arĩa twana twatũhĩ atĩ mũtumia nĩ ũkũgĩa kana na mbegũ ciako nĩ irekire gũikũrũka mĩhuko-inĩ ũrĩa gũbatarĩte na koguo gagĩkinya mahinda ma gũtuana ũgakĩrigwo nĩkĩ ciana ici itaragĩa ciana. Tũtanathiĩ harĩ ũrĩa mũgũthima na mũrore tondũ nakorwo nĩ ugire nĩ physical examination ndĩrenda kwĩhoka kundu koraga ni extreme tondu ta guku gutwiragwo cirutaga then si lazima upige pizza. But before we go there ni ugire nikio gitumi kinene muno makiria kia infertility hari athuri ari ati mundu ni athire akirerwa agithie nasari kireke korone hindi no murathia Montessori thikushi maundu ni macenjetie aramathia pre-unit CBC maundu mothe no arikia ginya the university campus no ukirikia family ni yoka uhiki ni munene muno makiria but after 3-4-5 years tondu andu ingi mahika ni makihea miaka ta iri mabe ma enjoy but after the third year ni twambirie gwetha mwana gutiri thina ti mutumia thina ugakorwo ni muthuri tondu hindi ria ari munini mbegu ici ciake ciaga guikuruka itiamenyekanire tene. I want us to discuss that, daktari. So mbegu wira gitumi kiria kiatumire Ngai ahe mundurume mbegu hari ari ni itumi ici igire. Number 1, mbegu ici kona vaira meri. Wa mbere ni go produce hormone itagwo testosterone. Na hormone iyo niwe tumaga mundurume atuike mundurume. Niwe tumaga akagia hinya wa undurume. Niwe tumaga muscles ikure, niwe kuheaga beard, niwe tumaga ona voice ituike hoarse. Na no iteithagia mwiri maundu maingi muno. Okay? Including kinya ngoro kuruta wira wega he mundurume. That is point number 1. Number 2, wira wa mbegu icio ri ni kuruta kindu gitagwo sperms. Sperms ni mbegu iria cika atia itumaga mwana ucio muthuri ucio agaciarithia fertilize ituberia mutumia na irutagwo ni miena iri ya mbegu. Aikorwo no ni mbegu ukoraga hena cells separate muno iria ira produce testosterone na iria ira produce sperms. Now, he gitumi kiria giatumire Ngai arute mbegu icio cikorwo cina nja as opposed to gukorwo cina kuthini ta mahuri kana mani kana higo. Na gitumi kiu ni riri ni ati mbegu icio ci hindi ria cina haria njari temperature kana urugari ukorwo wi munina nini gukira na kuu thini.
na nĩ tondũ cells iria ci produce sperms they work well when the temperature is thĩ gũkĩra na kũu thĩinĩ. So mbegũ iria cingĩaga gũikũrũka nĩ kuga atĩ harĩ irĩ na hau thĩinĩ rĩ ũrugarĩ nĩ kĩ nĩ mũingĩ gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa cina hau nja. Ũndũ ũcio nĩ affectagi production ya sperms. So nĩkĩo ũkoraga atĩ angĩkorwo mbegũ citaikũrũkĩte production ya sperm nĩ ĩkĩrĩ atĩa nĩ yanyihire. Koguo that means andũ marĩ kũndũ kwĩna ũrugarĩ mangĩaga kwĩmenyerera mũno nĩ raithi kwaga gũkorwo me fertile ta andũ me kũndũ kwĩ heho. Aca no tondũ it is not the external temperature. No, internal. It is the internal temperature. So kana wewe Kalahari kana wewe hali ya Mount Kenya temperature is not mattering as long as you have undecided testes sperms still produce still. Yes, tondũ thĩinĩ wana kũu thĩinĩ wana kũu nda mbegũ icio ũrugarĩ ucio nĩkĩ nĩ mũingĩ mũno. So it is the internal temperature. Yes. No cio nĩguo ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria kĩ mbegũ ciana icio gũkaga kũgĩa mwana. So na ũrĩa thĩinĩ ũcio waikara ũtathondeketwo noguo mbegũ icio cigeka atĩa citaga produce sperms. No kĩga gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩraruta wĩra kawaida tigo mbegũ. Yes, kĩga gĩkĩ kĩngĩ gĩsawa tondũ mbegũ iria testis iria ina kũu thĩinĩ rĩ the part that produces testosterone is not affected. Ndikoragwo affectagwo ni temperature. Rĩrĩa kũrĩa mbegũ iria ikoragwo na mĩena ĩrĩ hena mwena wa produce testosterone na hena mwena wa produce sperms. So temperature affectaga tu mwena wa produce sperms. So testosterone no ĩrarutwo. Koguo kĩga no gĩgũthiĩ gĩgĩkũraga we ũgũkorwo wĩ mũthuri mwega ũngĩrorwo physically wĩ sawa. No sperms stroima. Yes. Itirathondekwo. So hindi no mũrona na kĩmwĩrĩ na mũthuri toyo maybe wĩna undecided testes ĩto nĩ agĩkũrĩa ndanamenyeka tene no ekũruta ũtũra sperm ciũka na maĩ. Nĩ ekũruta the semen. Yes. Tondũ akwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthuri atamania na mũtumia rĩ kĩrĩa kiumaga maĩ macio rĩ macio ĩtagwo semen. He semen ĩyo yothe yoima rĩ only 5% of it is sperms only. So only 5% iproduceagwo nĩkĩ nĩ testes. Macio mangĩ maumaga kũndũ kũngĩ ciĩga ingĩ na ciĩga icio citira affectwo nĩkĩ nĩ undecided testes. Yes. So yes, ona ndangĩ notice. Will never ona ndakamenya tondũ neraruta tondũ maĩ marĩa no mareka atĩa no maroima no matirĩ nakĩ matirĩ na mbegũ cia gũciarithia mwana. Koguo maĩ maya maumaga semen na sperms rĩ nĩ ihanaine kala kana rangi. Yes. No harĩa atĩ thĩinĩ wa semen ĩrĩa rĩ hena kĩ hena sperms. Na nĩ indo microscopic so ndũngĩmenya ti atĩ nĩ kĩndũ ti atĩ nĩ ũkuona sperms. No. Yes. Rĩu Dr. Mararo tuthi harĩ rĩrĩ ũkwambĩrĩria tiga physical examination kana kũhutia kana gaka hei kũrĩ maũndũ mangĩ ũgwĩka ũmenye ici tikũrũkĩte. So ikoragwo arĩ purely physical exam peke yake. Atĩ wona wa examine nĩ ũkũmenya nĩ njikũrũku kana ti njikũrũku. Okorwo ti njikũrũku rĩ kana palpate no ndĩmĩigue. Nĩkĩo ndĩroria rĩrĩ tondũ ugire gwĩ kũndũ cigĩraga. Yes. Gwĩ kũndũ rĩu no ũcigue gũkũ ũkamĩmil kana ũkaigua harĩa ĩrĩ. Ũngĩaga kũigua harĩa ĩrĩ rĩ the next step ikoragwo arĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo laparoscopy. So ideally ti kũhũra mbica. Kwĩrire the only reason andũ mahũraga mbica na the only mbica yagĩrĩire kũhũrwo nĩ ultrasound nĩ koragwo ya make diagnosis. Tondũ angĩkorwo wĩna kũu nda ona ũngĩka ultrasound ndũkũmĩona. Nĩ gũconfirm harĩa cirĩ. No ĩkorwo ĩ haha ũguo rĩ ultrasound rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ĩkũmĩona. No ngwĩre twĩkaga ultrasound nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa gũ prepare surgery, nĩ ũndũ wa SHA, nĩ ũndũ wa insurances. Okay? Na nĩ ũndũ wa evidence kwĩra mũciari nona ndigiri haha haha igũrũ. Okay? No titinie tutiĩkaga ultrasound nĩ ũndũ wa niĩ kũ diagnose because it is purely physical examination. Nĩ ũndũ wa kũhutia tu. The next thing ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ harĩa aciari aingĩ mũno mokaga makanjĩra niĩ ndagĩtarĩ ndĩrathiĩ ndĩrahũrwo ultrasound nderwo ndĩroneka rĩu na ndĩrerwo thiĩ ngahũre MRI. Gũtikoragwo na wĩra gũtirĩ handũ MRI yũkagĩra kũ make diagnosis ya undecided testes. So it is very very important for that. Tondũ ũkoraga mũtumia rĩngĩ mũtumia atwarire kana
Kurigana ni ndagitari ulikuwa atongana nake akirwo hi reke tugure ultrasound atiri riu ri no muthire muhuro CT scan kana MRI no utiri mwana wagire guthii kuhurwo mbica ya muthemba ungi CT scan kana MRI ku diagnose undecided testis aikorwo ndironekana the next step okoragwo ari gutwara mwana ucio theater wikiraga kamera urore hari eri umikurukia ugo no gumurigitire ucio no gumurigitire simple yes so uduri ogedenda kwira tukiariria uhoro wa treatment is this treatment ya undecided testis ni surgery only na mwana uyu ndagire gukiria mieri 18 mieri ti miaka again 1 year that is 1 year 1.5 years yeah mwaka umwe na nuthu mwana uyu wakahindagire gukiria mieri 18 ti miaka tondu athuri ingi kana atumia marehaga ciana ciakinya miaka 6 7 ukamuria ndwamenyete ihi ni ndagitari ta makadonire mwana uyu ena mieri 6 na ndathondekirwo ihi nderirwo njeterere ni guika atia ni guikuruka ni ngituraga njeteire iki atia ikuruke so it is very very important musiari the urgency anyite ati mwana ucio agire guthondekwo atari akinyia mieri 18 na guthondekwo no njira imwe tu it is surgery and it is usually a very ni koragwo ni surgery ya kindu ta ndagika 30 uthia ukamigwa hariri ukamikurukia ukamifix most of the time ni koragwo ari dikis ati rathondeka na mwana ucio akainuka so aikorwo muciari unyite tu haha ati o uria mwana ucio araikara atathondeketwo no gutagetwo cucu so ndagirire gukiria mieri 18 atari ke atia atari athondekwo so the earlier the better yes we haya riu ndakisha tu na cio ni waragiria ceri muno horo undecided testis ni guoyo na ni ngoria tiriri tuge ona ni wares tene tukiuga we urologist tukiuga atiriri tondu ti hindi imwe arwaru magikoragwo ati ni ithuĩ twĩ on the wrong kana mahĩtagia ona marigitari ta rĩu githĩ ndũraigua ũrĩa ũranjĩra matwaragwo hapa pale and angĩkorwo kwĩna kĩndũ nyonete bũrũri tũngĩrona twandĩke report thaa ici nĩ mũnene wa bũrũri tũmwĩre the number one thing ni ndiũ kana rĩmwe nĩ seriousness ya practitioners kana nĩ mũndũ tu kuga niĩ githĩ ndiandĩkirwo ndĩkie wĩra na rĩmwe niĩ no wakwa ndĩ wa mbui niĩ nĩ preferga gũkora a private practitioner gũkĩra gũthiĩ thibitarĩ no niki ni kugua na seriousness no menye haria thile thibitarĩ marigitari aria ni kwande koguo mundu ucio arenda raini iki atia so there is no that kwiiturura as you want there is no that much conversation na hatikoragwo ngwataniro mararo ni ugwitikania na ni ati ndagitari mwena ngwataniro nake he maundu maingi muno teithikaga nimo are you getting other than a technical doctor athi ugakora kana ndagitari ona inyo mugicenjia thank you kana nake ndari kuo ndari available unavailability is also another factor nyonete ndagitari no akume tondu mara Washington mara kuthieti wenderera mutari he ungi njui ndiri wange cioro wake ngumuthama ndimuthamia oro riu you see and some issues cannot wait na mundu ungi wathi kumwira ri mugikabiria thabari ya jani yaku ri ni rugano rungi so sometimes availability and the seriousness ya marigitari tondu mwana twaririo kuna erirwo na magigoka kumenya ri 18 months ethirire okay in this case I want us to take at muciari kama maundu mothe right yes nioka even before 18 months kana mwana uyo akinyie but even though washigucia ri mwana one agakorwo na infertility because of other reasons ona mugucitie bego na mugucitwara haria ciagiriire yes tarikia kiuria ndagitari so two things number one ni ati nitemiria kuwe wi muciari ko make sure ati mwana one akatia ni athondekwo na ni athondekwo on time na ndresiria wabo inikio twi haha nigetha twiki atia to create awareness ati mundu akorwo ni areka atia tondu ukoraga muciari ukaga kwira ni ndathire thibitari ngikora nurse kana ngikora clinician kana ngikora uria ndakorire akinjira mbegu ici tigana cio niguika atia niguikuruka ciricika no mwana anakiria mieri 6 no uyu ni mwana uria wacirirwo premature ati ndakinyitie nduku anakiria mieri 6 mbegu icio tigaikuruka the only way is surgery full stop na agire gwikwo atanakinya ki mieri 18 months okay now come to your question
ni sawa ari na mbegu cieri citiaikurukite surgery ni ciekirwo wega uria ciagirire no mwana udareka atia ndaragia ciana heitu mingi cingituma akorwo ndaragia ciana yes nayo ni topic ya muthenya ungia male infertility ro heitu nyingi muno cingituma ki cingicungiriria mwana wake ona uria waciarirwo mbegu ci sawa kurio matareka atia mataragia ciana. Okay, so that is a different topic. Itagwo male infertility na ni topic inene muno. What was your other question? Your other question, kiuria kiruria ngirenda kwariria ni riri. Mwana uyu nake ukaga akiritie mieri 18 ri twikaga atia? Onake no tumwika operation. Okay, no tugikurukia mbegu iria. Tondu gwithire mbegu iria ri uria ikara itaikurukite ri to kwaga mwana tu no gwithia igicogagiria kuya ki cancer ya testis ya testicle. Okay. Yes. Number 3, mbegu iria ikora hari iguru ri ikoragwo hai ihindi-ini riri koguo no ituike injured very fast, especially ringi mwana ni arenda guthaka no ni aringwite kana aringwo na mubira. And number 3 ni ati mbegu iria i haha iguru ri no ithiorere hari iguru oke na ruo runene muno kindu gitagwo ki kindu gitagwo testicular torsion. Okay. So ona mwana uria woka na mieri 6 na miaka 6 miaka 7 ona ke no twikaga atia no tuikurukagia mbegu iria ciake no hari uria wokaga ringi ni akurire ena miaka 30 mbegu imwe iho nena mwana no iria ingi iri iguru ruyo ni kuruta tumirutaga entirely netha ndakagie cancer tondu nituramenya mbegu iria ndirurungi ireka atia iramuteithia. Kiuria kingi ndenda gucokeria mwiroreri ni riri aikorwo na mbegu imwe ri no agie mwana no aciarithie. The answer is yes. Okay, ni magiaga ciana tondu mbegu iria imwe ri ikoragwo na fertility rate ya about 75%. Ugikorwo imwe ndaikurukite ri of course nduri 100%, but 75% is fine. So ukoraga mena ciana ni magiaga ciana thina akoragwo ati mbegu cieri citiekire atia citiaikurukire kana imwe ndaikurukire iria ingi yaikurukite ri ikigia kindu ta testicular torsion. Yes. We gicunjini kia mbere ntukuririe kiuria kiu kana mundu mbegu imwe ndini kuruka ya kana kana tigone imwe no iciarithie watwira. Yes, it is possible ukorwo mundu ina mbegu imwe ni ekuhota guciarithia. Wone kugate ginya hindira mugikora hitarenge mundu rumena cancer ya testes no mumurute mweno mwena mwena uyu gitugwa fertile na bado ciarithie. That is exactly what we do. Yes. Okay. Dr. Patrick tugigukora ko muriria gikorwo ni urona kurenda kuona ndagitari wa njira ya mathugumo Dr. Muigai Mararo. Ofisi yako ikoragwo mwena wa Upper Hill, nyumba itagwo 40 suit inyitanire na ndagitari nene ya Kenyatta, gorofa ya 8 room number 8, room 808. Every Monday morning and Friday morning ikoragwo ofisi yo, na mwena wa Thika every Friday 2 p.m. nyumba itagwo Maisha Heights, gorofa ya Kerry, Kenai Surgical Center every Friday 2 p.m. Yes. Thank you for coming. Karibu. Na nitoshokia ni ati mbegu cia mwana itiritire ikuruka mihuko-ini ya the scrotum haria ciagiriire he ciugo iguru imuthe itarenda kugweta kana ndiraciurira muno but ni uramenya ni iriko ndirauga. So agency ino ya gukorwo ati ni 18 months we mwaka umwe na mieri 6 mwaka umwe na nuthu. And also the agency ati ndagitari kuga ati mbegu ici ciheo chance no uria ndorete ndikahitie na ndigwitikira kuhitia ati agikorwo citine ikurukia up to 6 months the only other way ni surgery. Tinaikuruka. Tinaikuruka na ndugathie thibitari ningi kuhena henio apa pale surgery. That is the only treatment ya guikurukia mbegu cia mwana waku. Na uga gikorwo ni ucereirwo wakiria mwaka umwe na nuthu bado no muthie mwike atia mucikurukie mwecikurukie no tugie na bahati ya guciarithia. Kiria gikaga o uria irathi cicereirwo ri no guhinya uthia wikaga atia unyihite no he batongi wa gucikurukia ati ona mwana uyu wa kahiri ni arenda kuigwa mbegu ciake ciho. So also for self esteem. Okay, good. Ugima mwega wa mwiri ona wa arume wothe nginya wa kana nginya wao wothe ni kirathimo. Bye bye.